Na wabunge kama mbuzi kwa mnada. Tukasema mazungumzo itafanyika nje ya bunge. Itakuwa wakilishi ni wabunge lakini nje ya bunge. Atongoria Azimio gukinyiriria kihoto gya kururugana makiuria borithi matige kuhutherwo uru. Wao walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini waongee ile watakubaliana tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. President Kuria mungethaniro mareke thirikari etungatire muinge etaguthagwo na mirurugano. Na thirikari kuruta mutaratara wa uhuthiri wa mbeca cia mathomo ma junior secondary. Shokeria gado ni guthii nambere na kurumirira tafarira ya kirerebe kuma mwena wa Karen. Tucoke guko studio nigetha tukurehere mohoro. Reto yakwa ni Wagashi wa Murioki mutaurito na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia. Tukiambiria mohoro maitu hwaini wa umuthi, andu 13 ni makuite kurumirira mutino moru wa farafara uria urahanikire hwai wa ira iturani ria Josa farafara-ini ya kuma Wundanyi guthii Mwatate county ya Taita Taveta. Mutino uyu urahanikire thutha wa bathi irakuite andu maraumaga mathiko iturani ria Mgambonyi merekeire Mombatha kugurara na kugwa mukuruini. Andu kiheri no marathi na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini kana thibitari itiganite cia Mwatate na Voi. Mwangi wa Maina na riboti ino. Maya nimo matigari ma bathi irera kuweta makiria ya andu 40 makiuma itura-ini ria Mgambonyi kaunti-ini ya Taita Taveta merekeire kaunti-ini ya Mombatha thutha wa igongona ria mathiko makumagaria umwe wao. Uthukangia wa bathi ino ari kionereria kia mururumo uria iragaragaririre naguo na kurika mukuruini haria honekaga mitino mahinda kwa mahinda. Gari kwa imejaa vizuri, watu almost 40. Sasa tukoja vizuri na dereva, kama kuna sehemu ngumu, barabara ni ndogo, kuna shimo utashuka, tutatembea yapita peke yake. Tukoja vizuri sana. Paka tukafika Wundanyi town pale. Sasa Wundanyi town unajua kuna slope ile. Sasa mimi nilikuwa nimekaa nyuma, bahati nzuri mbaya brother wangu akatoka mbele na driver akaambia basi enda mbele imesha hapa nyuma kwa conductor. Kuringana na amwe ya aria marahonokire gikuo ciarira na riu matigitwo makikana ngano cia uria mareyonire gikuo na maitho, maugite ndereba wa bathi ino aramitwarithia na thibidi ya iguru na ona thutha wa kwirwo kahora kare indo ndaigana kuigua. Kama alikuwa amelewa kiasi kwa sababu ni mtu wa Mugoka, alinunua pakiti kama 10 hapo asubuhi na fegi pakiti 2. Alafu asemekana kama alikunywa alionja kijipombe huko. Sasa kumwambia sijamaliza. Sasa huyu jamaa asubuhi kwa tumeongea, yasema yeye ni expert, amefanya kazi, amefanya highway miaka mingi sana, so si rahisi, ni mzee, si kijana ambaye na wale ambao ni don't care, ni mtu amemakinika. Mashugiriro ma dereva gwikira matu make baba ne gari na kurega breki muikuruko-ini na andu kenda marakua hau riria angiana makwirire thibitari na angigutigwo na nguraro njuru. Niliona kama video kama drama tu hapo jana. Kuna ile ukuta ile tukaenda igonga tukaruka, gari ka roll kama mara 3. Sasa the moment na roll kuna bodies zinatolewa na kwenye vioo. Sasa mimi ka happen unfortunately yani ilivyo kwama kwa sababu kuna mti, mimi nikapata kijinjia nikajitoa tu nikajisheki kasema nimepona, ni mzima hapa. Amwe athi marakuwa nite na andu metainwa thafari-ini yao ya mathiko ende matigana gucokereria nao na micii na riu nio marabangirwo mathiko. Tuko familia watu 5 hapo ndani. Kuna brother yangu Saidi kama ongei, kuna sister zangu ile alikufa instant hapo niliwavuta, kuna shemeji yangu lakini walipona. Governor wa Taita Taveta Andrew Mwadime oritie ruhonge rwa farafara iria nene bururi-ini Kenha kwarira mitaratara ya kunyihia mitino ya farafara muikuruko-ini wa itura ria Josa farafara-ini ya kuma Wundanyi guthie Mwatate kuona kuri na mitino mingi irahanika mahinda kwa mahinda. Waweke kama ni matuta wakati gari zinateremka chini, vile ule ukuta ikiwezekana waweke juu na waweke matairi makubwa. Manake tumepata ajali nyingi sana within a year. Tumeona mabasi 3 yakipata ajali kama hii ya jana usiku. Uthuthuria kinyini uratavanio niguo gukura na kihumo kia mutino uyu. Andu-ini ha Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi
wa Maina. Tuigire utetini kuria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni ahinyiririe ati miario ya wiguano gatagataini ka ngwataniro ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja no muhaka itafanirio ya bunge. Akiaria hindi ya mucemanio kiharo-ini gia Kamukunji, Raila Odinga ugite ati ndaragwagwa amuna miario igithiaga na mbere no gugakorwo na mirurungano. Masewadia wa Muriithi niwe uhaririirie riboti ino. Thutha wa ngwataniro ya Azimio la Umoja kuburukia mirurungano kwa ibinda ria ciumia igiri, undu uria wacungiriirio ni thirikari kwendekithia miario ya wiguano, ngwataniro ya Azimio la Umoja ni cokete kibaro-ini o ringi, undu uria uteterithitio ni mutongoria wa Azimio Raila Odinga ibindi ya mucemanio wa muingi kibaro-ini gia Kamukunji. Tumeweka vile vile masharti ya mazungumzo. Kwa tumesema mambo ya kujadiliana. Kwanza, gharama ya maisha, bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150, 100 shilling per bag. Odinga augite ndaraguagwa na mirugamo yake ya mendekithia maria abeire thirikari, akiuga ndari bindi angitikiria miario iyo itabanirio bunge-ini na ati miario iyo ikithiaga na mbere mirurungano nayo igakorwo ikithia na mbere amu ni kiboto kiao gia gigatiba. Tumeambia Bwana Ruto, tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe wiki ijayo Ramadhani kiisha namna hii tunarudi kwa barabara. Mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua na atongoria aria mekinyitie magicakaya kwambatira kwa thogora wa muturire mugite igitumi kinene gia gutabania mirurungano ni kuona thirikari ya Kenya Kwanza ni iregete kuthikiriria mugambo wa Mukenya wa guikurukia thogora wa muturire kubingura sava cia IEBC kuria ngwataniro ino itikitie ni kura cia yeiro. Wawache kusema tunataka nusu mkate. Tunataka sava ifunguliwe, mwenye mkate ajulikane. Tangu niwe mjumbe wa Mwingi na Kitui North, mimi sijaona wakati moja serikali ikishindwa kulipa wafanyikazi mshahara. This is the first time since independence. Na niliposema hiyo, wakasema ndio, tulishindwa, wakakubali. Mimi tangu nizaliwe sijawahi sikia eti chumvi imepanda. Mshawahi sikia? Chumvi imepandishwa wakati wa William Samoei Ruto. Ngwataniro ya Azimio la Umoja ikoretwe kiorota maobitha ma borithi nikiria maugite kubuthira binya mukiru bindi ya mirurungano, undu uria utwarithiriirie ngwataniro eno kwandikira igoti ria masira ma wikinae thiini wa thi marua makienda ritabanie uthuthuria kuri munene wa borithi. Wewe polisi, usipolinda haki zetu, tutalinda sisi wenyewe na tutalinda haki yako pia. Na wale maaskari ambao walipiga watu wetu na risasi, tuna majina yao yote, kesho yote tunapeleka huko Hague. Baba, ni kama huyu Ruto anatusikia, lakini hatusikii vizuri. Tukusema ati tunataka unga ya 150, hatuna 150, tunataka ya 100. Mururungano ngi uri urabango gutabani kiumia twerekeire, ngwataniro eno irenda arumiriri ao gukeumiria kubinyiriria thirikari gutabania mogaruruku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Tuikare utetini hanini kuria President William Ruto oretie mung'ethaniro kuhe kamiti ya bunge iria irehete hamwe abunge a Kenya Kwanza na Azimio la Umoja mweke wa kwaririria maundu matiganite niguo gwetha kihonia kia mirurungano iria iretio ni mung'ethaniro. Akiaria hindi ya igongona ria gucokia ngatho kaunti ya Machakos, President arenda atongoria a mung'ethaniro matige gutinda makiaria ndeto ciĩgiĩ gĩthurano indi marĩrĩrie maundu maria marathinia na kuhinyĩrĩria a Kenya. Mwangi wa Maina na riboti ino.
Igongona ria gucokia ngatho rihaririirio kiharo-ini gia Kenyatta kaunti-ini ya Machakos kuria gikundi kihiri kia atongoria kaunti cia Ikamba-ini manyitanire na President William Ruto hamwe na munini wake Rigathi Gachagua gucokeria Ngai ngatho ni undu wa uhotani wao wa githurano kihituku. Gucanio gatagati ga president na mutongoria wa mung'ethaniro igie githurano kiu githiaga na mbere. Ruto oritie Raila kuhe kamiti ya bunge rira tereva miario gatagati ga thirikari na mung'ethaniro mweke wa miario ya gutuithania maundu maria mung'ethaniro uratetia. Na ndio sababu tulikubaliana wao walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini waongee ile watakubaliana tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na wananchi wa taifa letu la Kenya. President ni okiriire atongoria acio a mung'ethaniro ni kwaririria tu maundu maria mamakonie edeti maundu maria marahutia na kuhinyiriria a Kenya. Hata wakati tunatafuta ile ambayo tunafikiria ni yetu kama viongozi, tusiwe ati tunaharibu yale ya wananchi. Sasa niwaulize, hata kama unatafuta haki yako kama kiongozi, unavunja mali ya wananchi kwa nini? Unalete fujo kwa wananchi kwa nini? Unalete vita kwa wananchi kwa nini? Unaharibu biashara ya wananchi kwa sababu gani? Si tutafute ile ya uongozi mahali ambapo hakuna vita, hakuna matatizo, hakuna kuharibu mali, ili wananchi tuwashughulikie mambo yao yakienda mbele, ya viongozi tuende tutafute ama jadiliane in a different place. Atongoria a Ikamba-ini maugite o matikwira aikari a kaunti ciao mathie mirurungano-ini kuona mirurungano ndikurehe kihonia kia mathina maria magumeire bururi. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. Zote tumekataa mambo ya maandamano, na sote tumesema siasa za mtoto wetu tuwache, tuseme rais wetu ni Dr. Ruto. Atongoria ya moritie president dakahe kanya ngeithio ciothe cia kugayana thirikari. Mheshimiwa Ruto yeye amesema hataki handshake. Raila amesema hataki nini? Handshake. Tunaelewana? So kama wewe ni opposition leader, kaa hapo. Kama wewe ni president, kaa hapo. If we want the prices to go down, how can they go down when there is chaos? If it is high cost of living, if it is public debt, if it is youth unemployment, if it's all those things, there are things, if one is honest, will admit they are historical. They have come from a long ways. So to say that President Ruto's government, which is now 7 months old, is the government that is responsible for all those things, that can't be correct. President ateterithitie gicigo kia Ikamba-ini gitigutigwo na thutha ukuriine na uthii wa na mbere wa bururi, akiuria atongoria othe a Ikamba-ini kunyitana na kurutithania wira hamwe. Kama sisi hatutaungana, haya matunda ambayo tumepewa sisi kama na rais wetu, hataweza kuwaletea kitu kama kuna muungano. Na madharau ya pesa 8 watu waachane nayo. Oho, President Ruto ni ereire aikari ya Ikamba-ini mibango ya uthii wa na mbere kiondo kigima makiria hari gutigirira kaunti ciothe ithatu cia Ikamba-ini ire na mai maiganu ma kunyua na ma kurima. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Munene wa borithi Japhet Koome nĩanyũrũrĩtie marũa marĩa ngwatanĩro ya Azimio yatũmĩire igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma ũmaramari rĩa ICC makĩenda Koome athuthurio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici yake. Atongoria a Azimio maugĩte atĩ Koome nĩarutĩte watho kũrĩ abithaa a borithi matharĩkĩre atongoria a Azimio hĩndĩ ya mĩrũrũngano, no Koome augĩte atĩ marũa macio nĩ mũhuhu na propaganda ya kĩũteti. Nĩongereire atĩ maabithaa a ũgitĩri matirahithio na nimekuruta wira wa kugitira muingi na indo ciao, akiuga ati akorwo mirurungano ni gucokererio maabithaa ake mesheba gucemania na andamani. Sisi tukiwa wana polisi hatutatishwa, hatutaenda kando. Tuko na jukumu la kulinda maisha, kuhakikisha mali inachungwa, aidha mali ya mtu mdogo, mali ya mtu mkubwa, tutachunga mali ya kila mtu.
hatutakubali mtu yeyote aumizwe. Whether wewe ni mtu wa press, Mkenya mwenzangu, hata ukisema nini enda huko. I have patriotic police officers who will take over from me and do the job. There's somebody, we lost 20 million in one day. Is that letter, has that been mentioned? Or is just mentioning Koome to intimidate him? That will not happen. I will not be intimidated. Waandika barua tu. Na sijui kwa nini mara ya kwanza alianza na Mumeru mwenzangu anaitwa Mudhaura. Akasema aende huko. Ameenda kwa Koome. Sijui Wameru wamefanya nini. Sasa imeanza kuwa ni mambo ya ukabila. Wameru wanarengwa, wanasiasa wafanye siasa. Mimi si mwanasiasa, sifahamu siasa. I'm a policeman na jukumu langu naelewa vizuri. Yeyote atajaribu kuharibu mali, yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo na nitatumia vifaa zote ambazo nimepewa na Wakenya. Si kununua mimi mwenyewe hivi vifaa. Wakenya ndio wamenunulia mimi hivi vifaa, tiagas, bunduki. Ni Wakenya wamenunulia. Ndio ni wali. Tuigire ruhonge-ini rwa githomo kuria thirikari ni rutete mutaratara wa uria besha cia junior secondary cia tamu ino cikuhuthirwo thutha wa kurekereria besha icio kiumia githiru. Kigina kiria kinene kirathi hari kurugamirira mihango ya thukuru rere ciringi 4,800 cigukorwo ire cia kurugamirira mathomo ma o murutwo, na o thukuru iraheo ciringi 2,400 cia kurugamirira murutwo. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Thutha wa mukayo wa arutani magitetea thirikari ni kwaga kumatumira besha cia kurugamirira githomo na arutwo cukuru-ini cia junior secondary, cukuru nyingi makiria cia thirikari kiaga gutacukia makinya mari kiene githomo-ini ni undu wa wagi wa besha. Riu cukuru icio ni ciamukirite kigina gia tamu ya mbere ona itigite thiko 3 ithire. Kiumia kihituku niguo thirikari kuhitukira mwandiki mukaru wa ministry ya githomo Belio Kipsang yaugire ni irekereirie ciringi bilioni 9 na milioni 600 cia kurugamirira githomo kia junior secondary na mafuku milioni 15 ma githomo kiu. Thirikari ikiuga mafuku na besha icio ni gicunji kia 80 harĩ 100 kia mafataro maria cukuru na arutwo a junior secondary marafatara, ikiuga mafataro mothe megukorwo makinyanĩire cukuru icio itanahingo. Na kurumirira kurekererio kwa besha icio, riu thirikari ni irutite mutaratara wa uria besha icio cikuhuthirwo. Hari besha cia mihango ya cukuru, besha cia kurugamirira o cukuru ni ciringi 110, besha cia miako ni ciringi 1,500, besha cia urugamiriri ni ciringi 200, ciringi 200 ingi ni cia mathako, besha cia thabari na ng'endo ni ciringi 200, besha cia urigiti na insurance ni ciringi 325, besha cia kurugamirira o murutwo ni ciringi 2,425. Ici ciothe ire cia tamu ino ya mbere. Na hari besha cia kurugamirira mathomo, mafuku ma gutereba arutani mahetwo ciringi 5,784, mibango ya kuhe arutani uhoti ni ciringi 100, mafuku ma guthomwo ni arutwo ni ciringi 3,100, indo cia laboratory ni ciringi 225, indo cia mathomo ma moko ni ciringi 360, igeranio igairwo ciringi 258, namo mafuku ma kwandikira mahetwo ciringi 800. Riri besha cia tuition ihetwo o murutwo ciringi 4,443, onacio ire cia tamu ino ika. Kurumirira ikinya riri, arutani anene othe mathitwo thiini wa ciumia 2 kuma mamukira besha icio mamenyithie thirikari ati ni maciamukira kuhetukira rithiti kuri anene a githomo kibũrũri na kaunti-ini. Arutwo mekire kirore kugairwo besha icio na riboti eneanwo kuri anene a githomo matũra-ini, riboti ya uria arutwo mandikithirio makiingira cukuru na besha iria magairwo o murutwo aheo rithiti yake. Wandikithio uyu arutani meritwo no nginya urumirire mutaratara wa kwandikithia arutwo wa NEMIS, na kwaga kurumirira mutaratara uyu na ihinda riria riheane, arutani anene meritwo cukuru ciao ni cikweherio mubango-ini wa guthomithia githomo kia junior secondary. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega Harun Njoroge wa Maina nĩ riboti yo twambe tuhumuke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ.
Na tugicokereria arime eri gukua thutha wa mwaki gucina nyumba iria marararire itũra-inĩ rĩa Gĩtwe Gĩthũngũri. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni hotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni ciringi 280 ukigura kahora na cash ni ciringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ika25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Broti ciringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 220 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero Iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali. Rahisi, no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, taturete na kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara yangi mera sofashi ni shehotaneire. Utalite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance ore hana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Nayo deposit negiri 100, balance ore hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ugothiko mwira atia? Ugothiko moria niki gitumire ki oguo? Ni gitumi urenda? Ni njui ni agukuhenia, ni umweteketi. Kiria wagirwo kuhura na tuta ni kumigiririria ndikaingire thiini wa nyanya ciaku. Tondu ni makwaria matuta yaingira kumiruta ni thina. Wewe utiga gwika oguo. Maira, bona Peter aga kuma goko ndagikeno. Ni kwemudia mwaki. With the power of Dettol Bar Soap,
cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro tuthie mwena wa Githunguri kuria borithi a Githunguri ni marathuthuria kihumo kia mwaki uria uracinire nyumba imwe itura-ini ria Gitwe na anakeri kuhira thiini wa nyumba iyo. Aria marahire nyumba-ini ino ni mwene nyumba uria urakoretwo anyita ugeni muratawe uria orokite kana aronete kibarua hakuhi na aramuhe uraro. Aikari a itura ria Gitwe Githunguri matinahota kuhoria mwaki uria ucinire nyumba ino ya mabati utuko ona thutha wa gwiteka mbu iyo ya utuko. Na thaa thita cia utuko ihitukitie ta ndagika 30 ni njiguire mbu ndi gwakwa na ndire haraya na guku na riria nyumire njamenye mbu iyo ni yakitwo ni oigwo kahinda karahana ta gekuraiha niguo nyonire mwaki munene nyumba ino yothe nini ekehea na ndageria na ihenya kuhura thimu kuri borithi na aria angi mangetuteithia. Thutha wa mwaki gutiga kuririmbuka na kuhorahora niguo aikari matamburire ati mwene kuo uria ni mwanake wa miaka 30 na muratawe uria urakoretwo aheo uikaro thutha wake kuona kibarua hakuhi ni mahiriire kuo. Niki hati nake tondu anake acio twari na uira rucini na maragua na ngari twitaga wira ndunyo ya Githunguri maragua aria mara lift kinyo cio ngia aciwiri marani na ngari iyo nikio ndiraigua too much ni kuri marari magano ni huraga biashara araguraga masani ngari no ya isoka kwage covid yakiamba kurugama wira kiamba kugate kurugama wira ugo ni mwanake muyetheri na ni mwanake orimite muno kugo ni turaigwa ruo ruingi muno riria tukuona mwaki toyo gituninira ciana ta icio. Aikari a itura riri marauga korwo kuma na ngari ya kuhoria mwaki hakuhi ni mangihotire guthara mioyo na indo iria ihirire nyumba-ini ino no mageria mao ma kuhota kuhoria mwaki maringire ihiga thutha wao kwaga utungata uyu. Unfortunately ngwatuika ati thima moto no yumire Kiambu na no yumire Ruiru na thutha ucio ona macokire gutuhurira thimu maturie kana mwaki ni uhorire turikitie kuhoria mwaki ati niguo mangiumire Ruiru. Borithi ni mambikite uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu riri na watongoria guku makaire gavana wa Kiambu kumahe ngari ya kuhoria mwaki na guthara ugwati tauni-ini ya Githunguri. Umuthi turari uhoro wa ikuo no ti undu wa ithero na ti undu kwenda kuyona ithero turamake request to county government governor witu a make sure horo wa mwaki tutie kwaririria tario kwaria ndirero ngari eho no ni guthuka ithuku ndigo no kono ngari no tureherwo ikare Githunguri na tatari na nyumba tukuratuika ni nyumba ya mwaki tari ndeku nigetha tumenye uria tukuhota gwika tondu tingituika ni tugweterera tuone maundu ta mama magikikare githini wa Githunguri. Gwatwiririe horo wa fire brigade haha Githunguri please twamuthaitha amirehe tondu itura riri rikoretwo rigikorwo rina mogwati maingi ma miaki ugakorwo wi hakuhi. Miri ya anake aya eri ni twaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya City Nairobi riri uthuthuria unyitithitio thinga handu-ini ha Inoro TV kuma Gitwe Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũteithĩrĩria kũgũithia thogora wa cuma nĩguo kũnyitirĩra athundũri a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mathondekaga macini cia ũrĩmi na cia kũruta mawĩra mangĩ ma jua kali. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari yendekithĩtie kuongererwo kwa igoti kũrĩ indo iria ciumaga nja ya bũrũri na no ithondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ athundũri a Kenya. Mwandĩki witũ wa mohoro Martin Munene nĩ acereire mũthundũri ũmwe ũrĩa ũthondekaga macini cia ũrĩmi taũni-inĩ ya Nyeri na akaharĩria riboti ĩno.
Uyu ni Murage wa Njeri, muthunduri na mwonjoria ukoretwo agithondeka macini cia njua kali ta ici cia kurenga mahuti. Murage arauga athunduri ni mahotete guthondeka macini iraruta wira wega ona gukira cia kuma nja ya bururi, undu urakindirwo ni aria macihuthirite. Ndeja ya macini ino ni ati ndithukaga na ihenya ta ici ingi, ningi ni hinya muingi gukira ici ingi ciothe. Ndehana ici ingi tuguraga nduka-ini, ino yake ona guthuka ni undu wi hinya muno. Service no mihire rita rimwe mwaka. Macini ino irauma nja ya bururi ni ya cast na ya kwari ni ya cuma. So hindi ria ona ndakwenderia macini ino ri ni nguheaga warranty ya mwaka umwe. Njui ati macini iyo gutiri hindi karehe thina. Undu ucio ungi wa keri ni ati macini iyo mutikatangana nayo na tondu ni ya cuma. No ona agikenagirira wira wa moko make, Murage arauga athunduri mari na mihinga mingi macemanagia nayo, umwe ari thogora wa iguru wa cuma iria mahuthiraga wira-ini wao. Cuma ni ina thina muno kuoneka na tondu turahuthira cuma ya steel igakorwo nginya ina igoti riri iguru muno. Uguo no tuhoye thirikari kindu kia mbere matunyihanyihirie kiria tax cia cuma, na kuona ni mathondekete mieke ya mawira marendekithia kuhurwo njeki ni thirikari na njira ya kumahe gwa kurutira wira na gutambia githomo giki. Thomeire wira uyu haha tena nino nyende thirikari igerie guteithiriria yani andu ajua kali mone mawira. Gachagua ni twakwihoya twita mbeu njithi ya thiini wa Nyeri ututeithiririe na haria tungirutira wira na turute handu hena security nigetha ona anake acio moka haha mahota gutrainwo ri indo ciao citire hotaga gukorwo cikenyaririka. Marehoka ati wira wao ni gukorwo ukiyukio ni a Kenya na atongoria makiuga mena macini mathondekeire ta iheo kuri president munini wa keri Rigathi wa Gachagua, na ni turi innovateire nginya mundu gwitwo Ruto na Rigathi ni tumari innovateire cia uguo mangioka nao macionere na matu support ri tutiri na thina ni tukumahe iheo icio tondu tucihaririirie. Thirikari iri mihango-ini ya kuoya mawoni ma Kenya makonie mendekithia makuongerera igoti kuri indo iria irauma nja ya bururi no ithondekerwo guku bururi-ini, undu ona athunduri aya maranyita mbaru makiuga mangiteithiririo wira wa moko mao no utambe ona mabururi-ini ma nja. Kuuthi wa bururi ni macihure tax aricio no ithui ici tureyukiriria twita mbeu njithiri no tuhoe thirikari na gitio ati yuke iturore ithui twita mbeu njithi. Murage wa Njeri akauga ta thunduri aguku bururi-ini mena umenyo wa kuhota guthondeka indo ingigacirithia bururi no makauga ni marabatara kunyitwo guoko na kuhurwo njeki ni thirikari. Handu-ini ha Inoro TV de tauni-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Niwega Martin Munene kuma kaunti ya Nyeri tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria aikari ya itura ria Gariama ya Muhuro giciuni kia ubunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga ni marurunganite nginya ceceni ya borithi ya Itangi makimenereria mitugo ya maabitha amwe a borithi aria maugite ati makoretwo makimagagia gutari na itumi. Undu uyu umanite na gutharikirwo kwa muikari umwe. Munene wa borithi akiranira kwera andu makinya make watho kana borithi makinya make watho aria makunyitikana na mahitia makwagagia muingi. Boni Wathuku ena ndeto ino makiria. Ni arurungani ceceni-ini ya borithi ya Itangi itura-ini ria Gariama ya Muhuro gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kuria matetetie maabitha amwe a borithi ni gukorwo makimahithukira na kumagagia. Bwai ni gura ni muthenya rore wa manjabu muno tondu mabura mundu atarari na mebia araumita mukawa kuria ainokio tegerera njira no aroka aranyitwa ararwo arugame mbandara mamudie ni kiagwe kaka no mako manambiririo kumubura maramubura mutumia ana tona ni senu ala tumira mundu cio ndakoragwo ni tondu rangiroragirwo thaisi athibitare ICU. Aikari amaugite ati muthenya wa gatano mathaa-ini ma hwaini umwe atwarithia nduthi ni ekorire haceke thutha wake gutharikirwo ni abitha wa borithi kuma ceceni-ini ino. Twara muko kiroko ni twiciriria pana tikia muthemba kiriku tondu jamu riki mbere ari agakire giake na ndari abura mundu ndari anywa bangi jobi ndanyuaga ucoke gutwike mundu ucio ni akatia na aburwa riu turamukie tunde tuona pana thirikari owe aba ni wa gutugia ndu ni wa gutugia akiri kuko thirikari uri kaba tuzengerwe unde twazengerwe unde tubera thirikari cinge cito. Aikari amwe maugite ati maabitha amwe makoretwo magitaganiria mawira mao makugitira muingi na gukorwo makigitira ekinai amwe aria makoragwo thuguri-ini ya ndawa cia kurebia na urugi wa njohi.
Ndiratigirira jamu na twaro thibitari na thaici twethereire mbica x-ray na turahoya borithi icio ithamio ketha kugena thae tondu andu aria mendagia bangi aria mendagia njohi moka makoerotero nowe uranyito ukaigirira bangi. Maugite ati maabitha mwa borithi ni maikarite ceceni-ini no kwa ihinda iraya muno na uguo makagonderera wira-ini wao. Munene wa borithi Mwea Irathiro Daniel Kitavi ni aranĩire kwambika uthuthuria wa mbukirira ici. Kuna hatua ambayo tumechukua kama polisi na nafikiri sitasema na hatua gani tumechukua, lakini kwanza ile complaint ambayo alikuwa amesema kuna mtu ambaye ameumizwa, the case has been taken over by the DCIO. So as we are talking, there are some statements which are being taken by the DCIO, and if the inquiry file will be if the file will be opened na ionekana kwamba kuna makosa ambayo ilitendeka, then action will be taken immediately. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Itangi Ngariama ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tugicokereria raia 56 nimakuite mbara-ini ya Sudan gatagati ka mbirarũ na gĩkundi gĩa itoi kia RSF. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editor ya muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena mburi yaku. iTrade ni maheanite makiria ma titles 5,000 ni mendetie projects ta iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingĩ nyingĩ. Magikugwira miaka 17 ni maragwitira project ya Very Prime Roiro Kamakis Kiratina 50 by 100 urenderio na thogora wa 850 wagura cash na 900 wagura na installment ukarehana mieri 6 waliha deposit ya 1,100 ukanengererio mburi. Broti cina ready title deeds hura 0752 100 100 Kanoshere Jewel Complex 5th floor Roysambu. iTrade Investment Limited, your trusted real estate partner. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wakichokoza ni kubonde. Ladha yako, wacha tu ungatamu. Spenza, na nyeupe. Spenza, yapatikana kote nchini. Penza, tulete familia pamoja. Nikafaigiri na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black we na charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Aina gimeno no ikarire muno we. We na gakane kanini ongerera ngima mani. Hey tamba imukire haha heno horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care. Nitwagwithia thogora wa booking
harĩ buroti citũ ciothe nginya 50. Uhoro ucio ni wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũrigitani ũmwe kuma Gatundu ya Rũgongo nĩ aheanĩte mwĩhoko kũrĩ arĩa mohetwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia, akiuga kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 njohi na ndawa cia kũrebia ciarĩ cia kũmunina, no agĩtua itua rĩa gũcitiga kaimana. Rĩu Andrew Mwengwa nĩ ambĩrĩirie gĩkundi gĩa gũtara mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania na ũrebi, amu kũingĩra nĩ raithi no ningĩ kuma nĩ thogora mũnene. Karo Kinyugo wa Mwaura na riboti ĩno. Ona gũtuĩka Mwengwa arĩ ũmwe wa arutwo arĩa mekĩte wega makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2000, mathomo make marĩ ma kũrĩra thĩ, amu arĩ secondary nĩrĩo acamire njohi rĩa mbere no torĩa kwĩragwo ĩkĩmũgũra. No ndĩ secondary kuma form 2 nĩguo ndanjĩrĩirie gũkenyua njohi o mĩaka mĩthiangu, na ngĩgĩũka rĩu gũkĩrĩkia form 4 nĩ ndakĩrĩ na thĩna mũnene mũno wa gũkĩhũthĩra njohi, thigara ona bangi. Grade ĩrĩa anyitire ya A nĩyo yatũmire etwo gũthomera ũrigitari university-inĩ ya Moi, no na atathomete mĩaka 2 agĩikio nja nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ ũrebi. No ndaingĩra kũu kuma mũthenya wa mbere nĩ ndathire na mbere no rĩu na ngĩgĩthiĩ na mbere na kũnyua, ngĩkĩongerera drugs ingĩ, ngĩanjia kũhũthĩra kuber, ngĩanjia kũhũthĩra mĩra, ngĩanjia kũmeragia ndawa ici cia gũrũki cigũragwo chemist-inĩ. Mwaka wa 2005 205 nĩguo ndagĩtoririo pio university ikiamba gĩkĩndwara gĩthondekwo kũu nĩ psychiatrist, no thutha wa gũgĩthondekwo bado ndiakĩhotire gũgĩtiga, nĩ ndathire na mbere na thĩna ũcio. University ĩkĩona mũndũ ndagĩtuĩka ndagĩtarĩ na nĩguo ndakĩingatirwo mĩaka 3 mwaka wa 2005. Mĩaka makĩria ya 10 yaitĩkangire thĩ atakwĩmenya na atakũrĩkia mathomo make. Ndacoka handũ ha kũgarũka no ndathire na mbere na njohi na ndawa cia kũrebia nginya mwaka wa 2011. 2011 mweri wa 8 university nĩ recommended andũ arwo rehabilitation, ngĩthiĩ rehabilitation kũrĩa Mathare. Nĩ ndagĩikarire kuo mĩeri 3 na rĩrĩa ndakiumire November ya 2011 ngĩgĩcokereria thukuru, no ndathiĩ ndiagarũrũkire, ndathire na mbere o kũnyua njohi. Mwaka wa 2012 ngĩona mũtũrĩra wakwa ndingĩtuĩka ndagĩtarĩ, ngĩkĩũra thukuru na ngĩgĩcoka gĩcagi, ndagĩthiĩ na mbere gũkenyuaga njohi, gwĩtheca, kũhũthĩra bangi, thigara, kuber ona rwara. Mũthenya ũmwe mahoya marĩa akorire makĩhoywo kwao mũciĩ Mang'u Gatundu ya Rũgongo nĩmo matũmire agatiga ũrebi kaimana. Mũthenya ũmwe ngĩinũkĩte mũciĩ nĩ ndagĩkorire gũgĩkĩhoywo na mahoya marĩa makĩrĩ kũu matiakĩrĩ mega, tondũ nĩ ndakorire nginya mami agĩkĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Ngai tondũ mwana ũyũ wakwa nĩaremirwo nĩ mũtũrĩra wa mũhuro ũyũ wa riũa, ndakũhoya ngĩmuoya ndũkanamuuma muoyo wa tene na tene. Arĩa angĩ ndagĩkorire magĩkĩhoya my brother nĩ akiugaga Ngai kĩũrage Mwengwa nĩgetha tũthengerie gĩconoko gũkũ itũũra-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno tondũ ndageretie kwĩyũraga maita maingĩ, na rĩu ngĩona rĩrĩ ingĩgĩkua andũ atigĩha mangĩgĩa, andũ aya no mbũri mangĩthĩnja magĩcereheke. Kuma mũthenya ũcio ngĩra Ngai nĩkĩ ngũbatara gwĩtigĩra, ngiuga ũũ, the only thing to fear is fear itself, fear you shall never fear. Na kumania na mũthenya ũcio ngĩtua itua iritũ na ngiuga ũũ,
agikorwo andu maturite maigite ndigatiga njohi agikorwo wira wakwa hoyagira ari angi matige njohi mone mawira mega mandikwo Nairobi moka gicagi manguragire njohi ndikanage cia kunyua ngai ndeithia nduike andu acio kumania na hingo yo ngitiga njohi na kubera ngitiga bangi ngitiga thigara ngitiga indo icio ciothe na ngithie kanitha wa Faith Impact Outreach Church na ngituika wa kuhoerwo. Umothe Mwegwa ni arikitie guthomera urigitani na kahingura tabarira ya gutara mbeu njithi niguo guthara aria matari maraingira mutondo-ini uyu na kuhe mwihoko aria mohetwo ati no mohoke. Without character everything is lost. Without discipline you are nothing. Leu my focus ne ngaiga atiriri ona mwana wothe wi thukuru ni anyite grade healthy grade ni kuga atia kabonyite ungenyita kabonyite D wina mitugo gukira onyite A ihurite njohi gukira onyite A ihurite waganu gukira onyite A ihurite ukora ndukeiganireria na maundu maria matagiriire especially ma unyui wa njohi na unyui wa dawa cia kulevya tondu kwanjireria ni undu muhuthu no kirikiriro ni undu murito muno ni toy o mucie gutire hingo aciari ma especially atumia tutararira ataru kuri kundu kungi turaigua mathukuru ni marahingwo ni undu wa njohi ici no ni undu wa andu gukorwo atiriri ni marenda gutuika selfish mathondeke mbeca uingi wina itemi ria kuhurana na njohi na thiini wa society na ni toy kuitura ta kuria mwena wa Kiambu ritagwo Kijabe kundu kuu andu manyitanire aitura riu na makiuga guku gutiriendagio njohi na gutiriendagio thigara na gutiriendagio dawa cia kulevya. Nire bara ya kunina njohi ci ihitiirwo gikundi giki kirauga kuri na mwihoko. Ngiribotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Niwega Karo Kinyugo ni riboti iyo na ari njira imwe ya kumatia ndugu ya ceceni ya Inoro FM na thikiriria ayo gikundi kia amemerekia a ceceni iyo ni manyitaniire na etikia a kanitha wa AIPCA Chaka gicigo-ini kia umbuge gia Kieni igongona-ini ria kanitha. Murugamaniri wa ceceni no Wanjiko wa Gitonga ni wotongoretie amemerekia angi ta Benjamin Wangari, Njuguna wa Wairimu, Karwimbo Mokurino, DJ Mark George na Geige igongona-ini ria gucokia ngatho atongoria aria mekinyiti igongona-ini riri makiuga ni magathiriirie kana ni makenereire itemi nene ria ceceni ino ria inyitaga guthomithia na athikiriria ayo na nginya kumanora. Tucokerie Ngai witũ ngatho ona tuthii na mbere na kumera ati tabarĩra iria ciothe tukoretwo tukimurehera no tuguthii na mbere na gucirehe na tuge mathi na mbere na gwikora uguo maturie urata wao na andu na makiria muno mathi na mbere na gututeithĩrĩria uhoro wa gwetha kihoto na gukorwo makiaria na njira ya waragania na nigetha maundu macio mothe makorwo magiteithĩrĩria bũrũri witũ gukorwo gikura. Inoro ni ndiriendete muno na ni nyendete nginya tabarĩra ciao ciothe. Ni ndakena muno ni kuona Wanjiko wa Gitonga, Karwimbo Mokurino, andu acio makwa mari mafansi yakwa ega muno kogo ni no hoe mokage kaingi muno ona gukora ku ndakora muta reporter wito wa Nyeri etagwo Theuri wa Mbugu. Kuma mwena wa Kieni turi county ya Kiambu mwena wa Juja kuria gikundi kia aikari ya Juja ya muhuro nigiketi makaya kuri thirikari ya county ya Kiambu makienda mathondekerwo barabara ya kuingira ward-ini ya Karimoni kuma barabara nene ya Nairobi guthie Thika. Aikari ya maugite hindi no ya mbura barabara ino ya kilomita 3 ndiragereka makienda gavana Kimani wa Matagi kuigua kiriro kiao. Masewadia wa Muriithi yanatariria. Barabara ino ya kilomita 3 ya kuingira matura-ini ma Juja ya muburo igicigo-ini kia umbunge kia Juja kuthuka kwayo ni kukugomithanetie aikari matura-ini maya amu maugite barabara ino ikoretwo ikirugamia mibango yao ya o muthenya. Guku ni tuonete thina muingi muno tondu barabara ino ya kuma Juja guthie Juja South ni ga barabara kanini muno no ga barabara gaka gatigerekaga kendoro gako kahana mugunda tukoretwo na thina munene muno wa bara. County ithondekete bara ino o rita rimwe na bara no tinda ihu ni 2.7 kilometers miaka yothe 2 times a year na ithu twithondekagira bara tugacoka muko witu tukaruta bia citu tukagura hardcore tukagura calvert na tukacaria matinga guku uthondeka bara. Bara ino no ithondekwo na thikũ igĩrĩ ko governor no ige tondu kwara ri haha it is the shortest kwara we have na yo ni bara ria thuku muno Kiambu.
aciari arĩa marĩ na ciana cia thukuru maugĩte makuaga ciana na mĩgongo magĩciumĩria bara kĩroko kuona ngari iria imagĩraga citiĩtĩkagĩra kũingĩra kũngania ciana nĩguo itikabate ndoro-inĩ. Watoto hawaendi shule kukinyesha, hii barabara ni mbovu na tumeweka hata petition ya hii barabara. Hakuna kitu imeshughulikiwa. Aikari aya maugĩte gũkorwo barabara ĩno ĩriganĩtie na Kwale ya Mathiga nĩ ũndũ marona ũtagĩrĩirwo kunĩrwo ritho nĩ thirikari ya county amu ngari cia gũkua material cia gwaka barabara ibetũkagĩra aba. Kĩingĩra nukuona kwĩna Kwale na gũtirĩ tawa ona ũmwe stretch ĩno ya kilomita ici 2.7 kilometers. Koguo no gĩũka gũkũ ona kũingĩra nduma thinacara na thutha ĩmwe mũno iguaga guoya mũno. Ngira material cia bara muno Kiambu ciuma Juja na Juja ni kuo bara cithũkĩte muno. Bara ĩno nĩ orori igeraga igĩthiĩ kũgĩra material igathoreke bara kũndũ kũngĩ. Gavana twakũhoya okono igũ ihoya ritũ taikaria Juja na mostly Kalimoni ward. Bara ĩno ya gũthiĩ Juja South ũtororere. Atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte kũthũka kwa barabara ĩno kuma rĩrĩa mbura yanjĩrĩirie kura kũmatũngĩtie hathara amu ona thengia wa athii kũmeboka nduthi ici ituaga cuma mabinda kwa mabinda. Tarau tuko customer situ no nginya woe mundu ungi wa nduthi mumane thutha nigetha mukinyie customer cie safe tondu nginya keguoya gatire matawa kaihuire nduma Kwale ciha kĩanda na gutire mutongoria no mwe uka gututhondekera. Riu aikari aya makaire thirikari ya Kiambu makĩenda gavana Kimani Wamatangi aigue kĩrĩro kĩao na kũmathondekera barabara ĩno ĩrĩa magithĩtie toro. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tukiuma nja wa bũrũri raia matanyiheire 56 nĩ makuĩte kumana na bara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩra bũrũri-inĩ wa Sudan. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mwandĩki wa bũrũri wa America Antony Blinken ne makomithitie bara ici makĩũria mũnini wa president wa Sudan Mohamed Hamdan na wa gĩkundi kĩa Rapid Support Forces na General Abdel Fattah al-Burhan ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbirarũ kũgĩa na mĩario ya ũiguano. Hĩndĩ ĩyo minister wa maũndũ ma nanja Alfred Mutua nĩaugĩte atĩ thirikari nĩgũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa me bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ magitĩrwo na gũcokio bũrũri-inĩ angĩkorwo maũndũ nĩ mekwĩhĩrĩra. Nobody is leaving the house, and Your Excellency, I want to assure you and to assure Kenyans that we are aligned. We've talked to Kenya Airways, they are ready. If things get out of hand, to bring Kenyans back here. We are asking Kenyans, wherever you are, whenever you go overseas, please register with the embassy, because you don't know what will happen. The Kenyans who have registered with the embassy, we're in touch with them. The ones who did not register, we have a problem finding them. But we are going to give a number so that kama uko na mtu huko utaweza apige simu so that we know the state of the Kenyans. We have engaged with our allies and partners since these leaks came out, and we have done so at high levels, and we have made clear our commitment to safeguarding intelligence and our commitment to our security partnerships. What I've heard so far, at least, is an appreciation for the steps that we're taking, and it's not affected our cooperation. I just haven't seen that, haven't heard that. And of course the investigation is taking its course. There's now na tukicokereria Edred Mwangi, Emmanuel Nyakaberia na Caroline Mokeria ni ojorwa cia betika cia KCB Golf. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Tuigire mathako-inĩ kũrĩa mbĩtĩka ya rigi nene ya mũbira wa magũrũ ya KPL gatagatĩ ga timu ya Kakamega Homeboys na AFC Leopards kĩharo-inĩ kĩa Bukhungu Kakamega nĩ itĩririo nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri. Mbĩtĩka ĩyo ĩtĩririo thutha wa macambĩki a Leopards kũingĩra kĩharo magĩteta matua marĩa mekugaga nĩ moru kuma kũrĩ referee na coach wa Leopards agĩtongoria athaki ake kumũrũrũka kĩharo na macambĩki makĩhithũkĩra kĩharo. Maabitha a borithi magĩbatara kuhũthĩra ndogo cia gũita maithori kũhamũrithia macambĩki acio, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmire mbĩtĩka ĩyo ĩtĩrio.
15 dakika zimekatika. Mushiri anaimimina nzuri kule, inaguswa, wanajifunga wenyewe hapa timu ya Kariobangi Sharks. Na tugithi na mbere athakia muthako wa taekwondo na marakongwira miaka 68 kuma muthako uyu wanjiririe guku bururi-ini. Athakia ruhonge rwa Kiambu magikongwira na njira ya kuhanda miti thukuru-ini wa Ngenia Limuru. Hari athaki makiria ma 2,000 aria meyandikithitie mathitwo kuhanda miti 5 na kumenyerera nginya miteno ekure. Kuringana na arugamiriri ya muthako uyu bururi-ini manyitanire na arugamiriri wa mathukuru maria arutwo mathomithagio muthako uyu na kuheo kundu gwa kuhanda miti, nao anyitisemi makamahe megite kana trafanga all members wothe wa IT evaluation akwenda miti 5 nigetha tugikinyiria mwaka uyu tuko na miti 20 na ya ekwere 20 na ithuĩ ta ITF nĩ tũbuataga mũno tondũ kuhanda atĩ twahanda mũndũ agacoka agathiĩ, tucoka tukaroketio mũndũ akaroraga mĩtĩ yake nginya mũtĩ ũcio ũrĩa no kaigana. Nĩ tũrathiĩ kũrĩa thukuru-inĩ tuka make sure atĩ o mwana wothe ũrathoma mũthako wa ITF taekwondo nĩ aroketirwo mĩtĩ ĩrĩa ũkorwo akĩhanda kana mũtĩ ũrĩa ekũhanda, na after that atumberie mũtĩ ũcio nginya ũtuĩka wa gũkinyanĩra nginya maybe ihinda rĩa koima thukuru, and then by that nĩ tũkorwo twakinyia target. Tũrahe mwana wothe wĩigĩrĩrĩki wa kũmenyerera mũtĩ ũrĩa ahanda, tondũ tũretekanĩria na arimũ arĩa ene macukuru atĩ mũtĩ ũcio no nginya ũmenyererwo nginya ũkũre. Mbeca ici nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ ciagaywo nĩgetha mĩtitũ itũ tũmĩcokie harĩa yagĩrĩire, tũhande mĩtĩ, and we do sensitization thĩinĩ wa matũra maitũ nĩgetha andũ mone the need to do afforestation, tũcokie mĩtitũ itũ nĩ ũndũ wa kũmenyerera bũrũri witũ. Adrian Mwangi niwe njorua ya ikereka ria mbere ria ngucanio cia mathako ma golf ma gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro ma KCB maria marathiĩ na mbere thutha wake kwanũra Emmanuel Nyakaberia na point 39 kwa point 36, na Nyakaberia aranũra Eric bitika cia atumia airetu Caroline Mukeria arahotire Grace Gatumbi na point 37, nake Alice Andere ararikia ari wa gatatu na point 35. Jorua wa mathako maya ma golf Scholar Onsongo ni arahotanire ngucanio ya arutie wira na point 37, akihota Alan Kirui akimatha point 34. Bitika ici riu iratwaro Eldoret ikereka-ini ria keri na ria gatatu ritwaro Limuru. Na kwa mwana wa Narok, timu ya Total Hotspurs ni njorua cia kimera giki kia gikombe kia gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Tutu hari anake, nao Talanta FC ni njorua hari muhiriga wa Sara making'ethanira na anake a Ololunga aria marambĩrĩirie gufunga bao ndagika ya 18 kuhitukira Gitahi Chege. Hotspurs no marambika urugari wao na ndagika ya 25 maraiganania. Ben Nyabane wa Hotspurs arashoka o rĩngĩ ndagika ya 38. Ni kwa sababu timu ya Naiga vijana ambao mmecheza jioni ya kwamba this is not the end, this is not just the beginning of your journey. We want to see many of you playing for Harambee Stars, many of you featuring in the Kenya Premier League, many of you ending up in the English Premier League and the other top levels of our sporting arena. Kwa sababu mimi najua vijana wetu wengi wameanza sasa kupenda mpira. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi ile price ambayo tutapeana leo tutahakikisha kwamba imeenda juu zaidi. Sasa ile siku nyingine tutakuwa na final, ndaalika His Excellency the President yeye mwenyewe aje hapa alafu aone mpira afurahie na sisi.
na hau neho tugutirihira tabarira ya kirerebe ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma twambiririe o thaa imwe nginya twakinya haha ha gutiriha ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki mutori tu na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia hau neho tugutirihira utuko witu no ninge ni gugutiga na tabarira ya njera-ini citu kakwendera utuko mwega.